Triza zebe ni miakinya. Ndio kwa hiyo ando akai kuiga mihaka. Moko iga mihaka kidogo kidogo. Yes. Moko iga mihaka kidogo kidogo. Kale kama kwa idea ndo. Omerembe kwa ndo gukana no kana to quality. Mogaiti. Hau kamera ine. Utahotuba ororeu amemerekia makororete. Utahotuba. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Triza Zebed. Na nĩndakena mũno nĩ ũguo moka kũnyitĩrĩra Obedi. Ngai wa muoyo mũrathime mũno mũno. Thank you. Asante. Kama iko kuna kutoka kwa mmoja. Kaya ujumbe wetu mtarehe. Ita. Watu moni kabuni shiga na yoro mabirige. Ya mbere. Agosi akwa maono ni aroka eti. Ni aroka. Ndandite South Africa. Ndandite South Africa by foot. Ane arathie no niturathie. Ni murathie. Ya. Ndukige migunda ndithiraga. Migunda ndithiraga. Nĩ goro ĩgĩaga. Inacio. Ndĩrenda basi ndaku. Inacio Melody. Asante na katoa Triza Zebed ndo wega. Thank you so very much tondu wa guka na nĩ njũĩ twaritie mũno na maũndũ macio mega. Coka hiyo athome boro. Mbera nĩ ithiraga tondu nĩ cia kĩmera. Akaire tu ito haha Ndakwĩra Geikaro na waburi nĩgakũhe 1000 tukahũrĩrwo wega. Thank you. Na hebu tumie ũrathi haha na hatibata athi na mbeca cia Zebed Obedi. Reindo. Inani wa Wewe kama Saradiso ni haya na ngiro ngera matano tu. Asante sana. Na MC mwenzangu Zebed Obedi. Tuna Bishop Njoroge na Pastor John hapo huko. Sitogera nitokumenya nake. Mother Mao, tuna family ya Zebed Obedi, marafiki wake wote. Mwana ni awosho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ni muraidi. Abolishi yake. Na ni kuagilisha. Zebed Obedi, number 1. Huyu ni mwanake wa maikazi. Mwanake wa maikazi. Na niajirie tuke tumunyitire kwa umuthi. Na kake nagyo na mambo yake hali huko. Na sisi togendete hali huko kuma kule kwa musie. Na ndio na tuna ndoke kuma kule kwa kitu musie asiko na waona nini wote. Ndio huko. Thank you very much. Mbona nyinyi mtuleka moki? Mmefanya vizuri sana kushikilia huyu jamaa. Kile number 1 nitokwendete. Na mwanaki huyu eno ndo thĩinĩ wake. No ndo agũthiĩ kũndũ kũraihu atongoretio nĩ Ngai. Jamu ũyũ nĩ arĩ imo ciake cia Ngai. O cia mũthemba we. Tondũ harĩa tumĩte nake tumĩte from a very humble background. No arora rĩtwa rĩake ona mũkũhĩra ũguo ena rĩtwa bũrũri-inĩ wa Kenya mwanake ũyũ. Zebed Obedi ena rĩtwa gũkũ bũrũri-inĩ na nĩũreka wega na maũndũ mau ũreka nĩ mega na nĩnjũkĩte kũnyitĩrĩra talent yaku kũrĩa mũciĩ tũgwĩtaga Kenya. Rĩu anjĩra gĩtagwo Zebed na ndarĩ andarĩ gĩtagwo Zebed Obedi nĩkĩ no ngwĩciria nĩ rĩa roho. Ona niĩ rĩrĩa ndarathairwo ndetagwo Takara nĩguo ndarĩ mũkũrĩmu rĩrĩa mwega ũguo mana wao kana nĩguo njũkĩkĩra. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na ndoka kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩa Zebed Obedi na nĩtũire gũthiĩ kũraihu na nĩ wega kũnyitanĩra, nĩ wega gũkundania tũmaĩ, nĩ wega gwĩka wega tondũ ũrĩa we gwĩka wega na ndekaga ũcio nĩ kĩekaga nĩ kwĩrĩhagia. Koguo ithuothe tũkĩte ha tondũ nĩ twĩgwĩka wega nĩguo kĩoneki gĩake gĩthiĩ na mbere na kũneneha na njata yake ĩthiĩ na mbere na kwara na njĩra nene na nĩguo athiĩ na mbere na kũgĩa na rĩtwa rĩega na maũndũ make mamwagĩrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ kũraihu. So niĩ Ken tondũ nĩ ngwendaga kwĩyohora na nĩ gũgũ support na Peter niĩ ndĩna ngiri ciakwa ithano haha ũguo itĩrĩa kĩoneki kĩu gĩa Zebed Nĩcio. Yes. Moko-inĩ makwa ndĩna ciringi ĩnene 5,000 tũmũhũrĩrwo wega. Ũngĩona handũ ũngĩhoya mũndũ ndakahoya biũ
Wanyita. Nĩmwetĩkĩria hoe. Hoe ciana cia Ngai. Itahingĩte maitho. Ndamũthaitha mheshimiwa. Tondũ rĩu tundugu piu no arĩ mũkũrinũ. Ndamũthaitha na Ngai maũi Ngai. Wĩtĩkĩro tuongerere o 5,000 na nĩũkũrathimwo. Wapi makofi wa mheshimiwa? Kile hau ndio ndio mweke nyuki. Ngombe nyuki. Na nyakoni hika. Taimuri mweko mangai ngore wewe ngana. Mheshimiwa kile kale. Wanduzi naingira. Hapo ukibarwa aingira jimboka. Ndio kwa kuongea ndio ndio bana chukuru mudo wake. You can be lit. Lekiombe uhuru kia toro bila tuweje. Hapo mungu tukateni no kile waje kido. Hapo ndio hizi. Pojite hizo. Mandush. Bogeje sasa Ngai. Kamera ya. Ore kasi ni Ngai. Ndio ndio kamera Ngai. Unataka lori wewe. You guys are loving so much. You are good people. And may God bless you. You might be hard. Na ndĩrĩgĩte no ngoka gũkũ. Ngoka gũkũ. Ona ngũingĩrĩte kũngĩ. No ndabuta gũkũ. Ndacoka ndaingĩra gũkũ. Na nĩ ũndũ wa kũhe gaka Ngai wa mwaro kũrathima. Arothoma maũndũ marĩa mothe mũbatarĩte mũmakinyanĩre. Tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩrĩa mũrata wakwa mũno niĩ ndigĩkwĩra nĩ gwĩtwo ndĩretĩtwo na ndinamenya nũ ũranjĩtĩte gathuri gaka kega Ngai ekũrathime atona ici ngũthiaga kũnyua rĩ na tondũ inyuĩ andũ a ribota mũkuga ta rĩu ngũthiaga kũnyua niĩ ngũthiaga kũnyua thubu ũrĩa tũnyuaga kũnyua ĩcumukobu nĩguo ngũthiaga kũnyua tondũ ti kũrĩa ũrĩagwo mũndũ no athiĩ kĩbate akayanania nginya ciaka cia kũnyua niĩ ngũthiaga kũnyua ũcumuko na rĩu ndaciria njingĩre tondũ nĩnyendete kamũthuri gaka mũno mũrathimwo nĩ Ngai. Asante sana. He kũngĩ kwĩna ũndũ $5,000. Wow.